Muteng'eri Masi wa Njirũ no ũrocokereria ũteng'eri-inĩ arahũthĩrire ndagĩka 15 sekondi 50.9 na kuhotana ihenya rĩa mita 5,000 akĩiga thĩ njorua ya ngoga ya silva ya mahenya ma mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2017 Lydia Jeruto ũrĩa ũratirihire ihenya rĩrĩ sekondi 2 thutha ũcio. Nina furaha sana kuona shule ambayo nilisomea. Nake Ronald Kirui araigire thĩ ateng'eri makĩria ma 100 na arĩa mareyumĩrĩte kwĩcaithanĩra mweke ihinyainĩ rĩa mita 10,000 akĩhũthĩra ndagĩka 29 sekondi 18.3 gũkũ Edwin Soi kuma Kericho akĩrĩkia arĩ wa kerĩ nake Josephat Bet akĩrĩkia arĩ wa gatatũ akĩhũthĩra ndagĩka 29 sekondi 22.1. Kũngĩ thukuru wa Kwanthanze nĩ wateteire hotani waguo mũthako-inĩ wa volleyball hingo ya ngucanio cia kaunti ya Machakos. Kwanthanze arĩa nĩo njorua a mũthako ũyũ mĩaka mĩingĩ mwena wa Nyarari maragũthire Vulvia Girls na seti 3-0. Kũringana na kapteni wa timu ĩno Rebecca Mwendwa, ngucanio ici nĩ iria irathakirwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 irarĩ ta meharĩria ma ngucanio ciao cia kĩmabũrũri nĩcio National School Games iria irĩ mweri wa Mũgwanja kaunti-inĩ ya Kisumu. Games hazijakuwa game hard ama challenge kwetu, imekuwa mazoezi yetu kwao na kupea timu kama hizi zingine challenge kana kwamba wanaweza cheza volleyball ama wanaweza jipush na wajue volleyball kama sisi wenye tumejua. Ningĩ Rebecca nĩ athite na mbere kuga atĩ maitho mao marorete gũkorwo magĩtetera ũtorania wao wa mbĩtĩka ici cia mathukuru ma gĩtarũ kĩa East Africa mũthako-inĩ wa volleyball wa Nyarari. East Africa tunafika na trophy yenye tuko nayo tunaimaintain. Nacio imwana cia Machakos Boys iragũthie Kenya na ngũru 1-0 mũbira-inĩ wa magũrũ. Nao Mwidi Bingu magĩkurumania Kabaoni na seti 3-0 volleyball ya arũme. Na mũthia raundi ya gatano ya mahenya ma ngari ma KCB Autocross Championships nĩ matabanĩrio mũthĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na kũrĩa magucĩrĩria matereba aingĩ makĩria ũkĩringithania na makereka mahĩtũku. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.